twagutia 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 Mwathani twagutia Mwathani ibada hoirwo mothe twahoya kwanjanĩrĩria nawe Mwathani twahoya Mwathani ũtũhũthĩre meciria maitũ nyĩmbo iria tũngĩgũthathaiya nacio Mwathani tũcagũrĩre nyĩmbo tũteithie Ngai tũtikaine ta mũtugo Ngai no tũkũinĩre tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa mũnene Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩwe Baba nĩ kũrĩ ngoro nyingĩ Mwathani ciana kuona kũhetũkĩra ibada ya gũgũthathaiya nĩ kũrĩ andũ manahonio kũhetũkĩra kũgũthathaiya nĩ kũrĩ andũ Mwathani manakũrwo kũhetũkĩra rwĩmbo rwa gũgũkumia Baba nĩ kũrĩ andũ Mwathani mĩtũrĩre yao na mĩkĩra mwĩhoko kũhetũkĩra rwĩmbo rwa gũgũkumia na nĩkĩo Mwathani Jehova Ngai twagomana haha-inĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa Theophilus TV Mwathani Jehova tũgũkumia kana kĩgongona-inĩ gĩkĩ hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũtĩe na tũkũnyihĩrie mũno Baba twĩna merirĩria maingĩ Mwathani tũka tũgũkwambararia Baba Jehova twĩraga Ngai tũkũgoce mahinda marĩ mothe Ngai na nĩkĩo ngoro ici Mwathani cioka gũkwambararia hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩkĩo Mwathani makwambararia Ngai na megũkwambararia hwainĩ wa ũmũthĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ twagũkumia tũhoya tũngĩgũthathaiya ũhonanie Mwathani ngumo na ũgũcira ũgũcokerera tũngĩkwambararia Mwathani ũcenjie mũtũrĩre wa mũndũ ngumo na ũgũcira ũgũcokerera Baba twagĩtherithia rĩera rĩrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ twahoya Mwathani indo ciothe tũkũhũthĩra vyombo citherithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ meciria maitũ matherithie Ngai witũ twahoya Mwathani tũtikaine ta mũtugo Baba tũcagũrĩre rwĩmbo rwa gũgũkumia Mwathani nĩ njũĩ nĩ ũkumagio nĩ andũ aingĩ Mwathani thĩ ĩno Ngai ona nĩ Mwathani nĩ wambaragio nĩ aingĩ mathaa maya Mwathani no nĩ twahoya Mwathani tũretĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku hwainĩ wa ũmũthĩ tusaidie Mungu
wetu jioni ya leo Bwana, tunapoendelea kukuabudu, tunapokuabudu jioni ya leo Bwana, na hichi kikundi Baba yetu watakao kuchezea vyombo, watakao kuabudu na sauti zao Jehova, wote Bwana ninawakabidhi mbele zako jioni ya leo Mungu wetu, pamoja na mtazamaji wetu anapoabudu pamoja nasi mahali alipo nyumbani. Naomba Bwana usimpite Mungu wetu, pia nasi usitupite Mungu wetu. Lile presence yako yikurukaga inoshejegia maondo nitwagukumia twakobara Ngai witu Baba, nitwakuhoya tukuigwa kiugo giaku Ngai o kiu Mwathani gitacenjagia, kiu kigira thiini witu Mwathani kianengira thiini wa muturire wa mundu gigacenjia Ngai, kire gututongoria hoini wa umuthi gikĩrĩo nĩ ndungata yaku Ngai iria ũkũhũthĩra hoini wa umuthi Ngai, ndahũthĩra meciria make Mwathani, ũrĩa Mwathani ũngĩenda gũtwĩra Mwathani kiugo kĩrĩa gũtongoria thĩinĩ wa rwĩmbo-inĩ rwa gũgũthathaiya Ngai. Tũhoya Mwathani ũtũconnect hamwe Baba, tũhoya Mwathani gũtongorio nĩwe Mwathani, ũmũtongorie tu Ngai. Nĩ ngoro nyingĩ Mwathani ciĩrirĩria kũigua kuma kũrĩ we Mwathani, ngoro nyingĩ Mwathani hwainĩ wa ũmũthĩ mangĩenda kũigua kiugo gĩaku Mwathani, kiugo gĩaku kĩmwe no gĩtũme mũndũ atũre muoyo Mwathani. Nĩ gĩcenjagia maũndũ, nĩ gĩtũkanagia Mwathani, nĩ gĩtũheaga mwĩhoko, nĩ gĩtũhonagia Baba. Thengiũ nĩ gũtũhe hinya ũĩ Mwathani ona wa kwaria ndũmĩrĩri yaku Ngai. Tũteithie Mwathani ibada ya hwainĩ wa ũmũthĩ, ũndũ wothe tũgwĩka tũhoya ihoya rĩrĩ Ngai, kũrĩ ingĩ mohetwo nĩ maũndũ, angĩ nĩ anake, angĩ nĩ athuri Ngai, angĩ maugaga Mwathani narĩ korwo Mwathani nĩ ciana cio iragũthathaiya makũre kuma njohi-inĩ na maũndũ ma thĩ. Tũhoya hwainĩ wa ũmũthĩ ibada ya mũthenya ũmũthĩ Ngai, ũcenjerie mũndũ mũtũrĩre ũyũ ũrakũhoya nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yake. Asante Mungu wetu, nena nasi tunapoenda kusikia sauti yako Bwana. Tunaomba Bwana ukanena nasi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tumeomba na tukuamini. Hosanna, Hosanna, blessed is he who comes in the name of our God. Hosanna, Hosanna, blessed is he who comes in the name of our God. Holy, holy, blessed is he who comes in the name of our God. Oh, holy, holy, blessed is he who comes in the name of our God. Hosanna, Hosanna, blessed is he who comes in the name of our God. Hosanna, Hosanna, blessed is he who comes in the name of our God. Let's sing holy, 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 blessed is he who comes in the name of our God. Sing Hosanna, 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 blessed is he who comes in the name of our God. Sing Hosanna, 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 blessed is he who comes in the name of our God. Holy, holy,
Blessed is you, Lord. Blessed is he who cometh in the name of the Lord. Hosanna, Hosanna. We lift up your name on high. You're worthy to be glorified. You're worthy to be exalted. You alone, you are God. You are holy, holy Lord. There is no other God like you. We worship you in the beauty of your glory and in the splendor of your reverence, O God. We worship you, mighty God. Hallelujah. Mwiroreri wa Theophilus TV, waini wa umuthi haria hothe uri mwathani agocwo. Ni hoine mwega mwathani atuhe wa kuombera ritwa riake, kuritia na kumwira ati ni Ngai ni agiriire iguru wa indo ciothe. Mwathani agocwo. Maandiko moigaga hindi Jesu ingiraga Jerusalemu ni arerire na kiuga, we Jerusalemu, Jerusalemu, we unyariraga anabii na ukahura mahiga aria othe matumwo kuri we, ati ni maita maigana ndanageri gucokaniria ciana ciaku o ta uria nguku icokanagiria tucui twayo no ndwanenda. Na Mwathani akiuga ati no ndukananyona nginya hindi iria ukoiga kurathimwo ni uria ugoka na ritwa ria Mwathani. Blessed is he who cometh in the name of the Lord. You will never see me until the day you say, blessed is he who cometh in the name of the Lord. Nikio tuigira kigongona-ini giki, blessed is he who cometh in the name of the Lord. He is holy, he is mighty, and he is righteous. His name is Jesus Christ, the Son of the living God. Ucio wombirwo mutharabai-ini ni undu witu, uria wekirwo maundu mau macio mothe ekirwo, akikwo kinyururi kiingi, agitwirwo mata, mundu wari muthamaki akiuma iguru agioka guku thi, akinyihia nginya akihurwo ni mahiga. Jesu Kristo uyu niwe turahunjia horo wake muthenya wa umuthi. Uyu Jesu Kristo niwe kanua gaitu gakoimbura na maru maitu maturie mbere yake, moige ati ni Ngai. Jesu ni Mwathani. Jesu uyu andu matangihota kumurira, gutiri hindi andu athe mangihota kurira ritwa riake, gutiri kundu magathie. Maandiko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation that I saw a great white throne, kiona gĩtĩ kĩnene mũno gĩa cira, na ũrĩa waikarĩte ho igũrũ na thĩ ciageririe kũũra kuma mbere yake, no gũtirĩ kũndũ cingĩathire. Daudi akoiga atĩ nĩ kũingĩũrĩra njũrĩre mbere yake, atĩ ona ingĩthiĩ nduma-inĩ kũrĩ we ũtheri na nduma no ũndũ ũmwe, atĩ ingiuga njĩthiĩ matu-inĩ kũu nĩ kũikaraga, na gũkũ thĩ nĩ kũigagĩrĩra magũrũ. Na maandiko makoiga ati ona ingitandika gitanda giakwa kwa ngoma, ona kuu ari o kuo. Niko tungiurira twehere wega-ini wa Ngai, niko tungiura tuhere uthiu-ini wake. Ucio waikarire thi no miaka 33 na nginya miaka 2000 kuma muthenya ucio nginya umuthi uyu, no aturaga ahunjagio, no aturaga ambararitio. Jesu uyu kakire munene atia, uyu ritwa riake ritari riathira hinya, uyu ritwa riake riturari gwetagwo ni ndurire ciothe. Ati ona mageria kuga matimoi, wathi kwao nyumba ni gukora mbica ciake, mbica cicoretwo ni moko ma andu, tondu gutikire mundu uyu uria ahanaga biu uthii-ini wake. Gutire mundu ukiuga Jesu uria ahanaga, gutire mundu ukiuga kana ari na njuiri nene kana ari na njuiri nini, gutire mundu ui, no gutire mundu ukihota kura ehere wega-ini wake. Athamaki a guku thi ni mageririe kumugeria, makigeri kumuria ati no aguru ni kuneo igoti. Jesu agetia ciringi imwe na akiuria ni mbica yao ĩ haha, makimwĩra ni ya Kaisari, akimena thii muhe Kaisari kiria gĩ gĩake na munengere Ngai kiria gĩ gĩake. Makiremwo ni gucokia ugi ucio wari wake, ni tondu mageragia kumuthingata nigetha mamunyite mamutwire cira, no hindi ĩrĩa mamenyire ati uthamaki wake ahandaga uthamaki wa kĩroho, magitigana nake. Matingihota kumurira, gutire mundu ungihota kurira uthiu wake, gutire mundu ukahota kurira gĩtĩ gĩa cira, gutire onao, gutire kundu tungithie. Maandiko moigaga matuko macio ma muico ona gĩkuũ nĩ gagatunyo hinya wakĩo, andu makageri kwĩyũraga no matikahota. Gutire mundu ukahota kurira uthiu wake, gutire ona ũngĩtoria uthiu wake, gutire ona na hinya ũhana atia. Ucio waikurukire guku thi agĩũka akinyarire kagĩikara mĩaka 33, ahunjirie mĩaka 3, ndehirie ona rĩhia ona rĩmwe, gutire rĩhia ona rĩmwe Jesu Kristo ekire. Ningĩrũgama njuge atĩ ndirĩ mũndũ mwĩhia, ona aya tũkũtũrutaga tũmbaragie Ngai nao, no moige wĩ maheni nĩ njũĩ we ndũkinyanĩrĩte, no we Jesu nĩ akinyanĩrĩte, nĩ akinyanĩrĩrie thimo ciothe. Gutire igerio ona rĩmwe atageririo narĩo, na gutire igerio ona rĩmwe atahotire.
ciothe nĩ ahotire, tondũ we arĩ Ngai no imĩte kwĩ Ngai, na kũu no kuo acokire. Hĩndĩ ĩrĩa anĩrĩire akiuga atĩ all is finished, na akĩambata igũrũ agĩthiĩ gũikarania na Ngai. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa Worship Hour, ngwenda tũthome maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 55 kamuhari ga 6, Isaiah 55 from verse 6. Maandĩko makoiga ũũ: Mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, ona mũmũkaĩre hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ atigana mĩthiĩre ĩyo yake, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩ atige kũrũmĩrĩra meciria macio make. Nĩ anjokerere Jehova, nake nĩ ekũmũiguĩra tha. Nĩ agĩcokerere Ngai witũ, nĩ ũndũ kana mĩthiĩre yanyu ĩgatuĩka ta mĩthiĩre yakwa. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani agocwo. Maandĩko moigaga, seek the Lord while he can be found and call upon him while he is near. He kaũndũ ndĩreciria hĩndĩ ndĩrathoma ibuku rĩrĩ, atĩ andũ maita maingĩ nĩ maremagwo, nĩ marigirwo, nĩ matiũĩ effect ya kwaga gũkũra thĩinĩ wa kĩroho, matiũĩ maciaro ma kwaga gũkũra thĩinĩ wa kĩroho. Mũndũ atanamba gũcoka na thutha, ngoma ambaga kweheria hinya wa kũmatha Ngai. Ngoma angĩeheria hinya wa kũmatha Ngai, gũtirĩ na ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota gwĩka thĩinĩ wa kĩroho, tondũ ũthamaki wa Ngai we ũkoragwo ho nĩgetha ithuĩ tũũmathe. Na nĩkĩo maandĩko moigaga hekoragwo na njĩra igĩrĩ, njĩra ya muoyo na he njĩra ya gĩkuũ. He njĩra ĩrĩa njaramu na he gacĩra karĩa gaceke. No njĩra ĩno njaramu maandĩko moigaga nĩ andũ aingĩ mũno mamĩgeragĩra, no gacĩra karĩa gaceke nĩ andũ anini mũno makonaga, nĩ andũ anini mũno mataũkagwo nĩ gacĩra kau, nĩ gũkorwo nĩ gacĩra ga kũmathwo. Mũndũ angĩaga kũmatha Ngai ndangĩhota kũmenya Ngai. Mũndũ no akorwo aikarĩte thĩinĩ wa ũhonokio, maũndũ makaga gwĩkĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, no agakorwo he rĩathani rĩa Ngai kana he mũthiĩre ĩrĩa Ngai endaga mũndũ ũcio athiĩ nayo, na mũndũ ũcio ndoĩ mĩthiĩre ĩyo. Ũguo akaga gũthiĩ na njĩra ĩrĩa Ngai arenda, tondũ ndarĩ na ũmenyo wa njĩra ĩyo ya Ngai. Tokorwo he ũndũ Ngai endaga wĩke, tokorwo he igongona Ngai endaga ũrute, nĩgetha akweherie ũkombo-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, no we ndũĩ atĩ nĩ waguo nĩ kũruta igongona rĩu, ũgatũũra ũkombo-inĩ mĩtũrĩre yaku yothe, nĩ gũkorwo thĩinĩ waku gũtirĩ na ngoro ya kũmatha Ngai. Ngoro ya kũmatha Ngai ĩngĩehera, ndũngĩhota gũkenia Ngai. Na nĩkĩo maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ Jakubu nĩ ndamwendete, no Esaũ nĩ ndamũthũire. Nĩ tondũ Jakubu nĩ arĩ na ngoro ya kũmatha Ngai, nĩ arĩ na ngoro ya kũgiginya, nĩ arĩ na ngoro ĩyo ya kũmatha, kwenda kũmenya Ngai, gũtindĩkĩrĩria kũmenya maũndũ ma ũthamaki wa Ngai. Ĩkoragwo ĩ benefit yaku wewe mwenyewe hĩndĩ ũroya kĩrĩkanĩro gĩaku, ũgathoma na ũgacoka ũgagĩciria ũtukũ na mũthenya, ũkahoya ũkamatha Ngai, ũgathiĩ ngwatanĩro, kanua gaku gakaria kiugo kĩa Ngai kũrĩ andũ othe ũracemania nao. Kũu nĩkuo kũmatha Ngai. Kũmatha Ngai nĩ kwĩyuma maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩgetha ũhote kũmũtaũkwo arĩ we wiki. Ndũngĩhota gũtaũkwo nĩ Ngai ũtarĩ na ngoro ya kũmũmatha. Angĩkorwo thĩinĩ waku ndũrĩ na roho wa kũgiginyana, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kũmenya Ngai. No ũtũre handũ hamwe mĩaka na mĩaka ũtarĩ wamenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ũtũre hau, nĩ tondũ thĩinĩ waku kwĩna kĩndũ Ngai arenda ũkorwo wĩ nakĩo, no we ndũrataũkwo. Nĩ gũkorwo matũ maku ma kĩroho ũtangĩaga kũmatha Ngai matingĩhingũka. Maitho maku mana thĩinĩ ũtangĩaga kũmatha Ngai mekuona nduma. Kĩrĩa gĩothe Ngai akũigĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kĩnene mũno mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, no ũngĩaga kũmatha Ngai ndũkũhota kũgĩa na ũgĩ wa kũmenya njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgera, ndũkũhota kũgĩa na ũgĩ wa gũtaũkwo nĩ gacĩra karĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgerera nĩgetha ũnyite kĩrĩa Ngai akũigĩire. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, mathai Ngai, seek the Lord while he can be found. Mũmathe hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, mwĩte hĩndĩ ĩrĩa e hakuhĩ. Thaa ici he ũnini-inĩ witũ ũrĩa twĩ naguo, twĩ ta Youth Worship Team, ũnini ũrĩa twĩ naguo tũmathe Ngai, nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa tũgakũra tũtikahota kũmũmatha ta ũrĩa tũngĩmũmatha thaa ici. Mahinda na mathaa makoragwo me ma Ngai, gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũnyita mathaa akama control. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrũgamĩte gatagatĩ waku na mbĩrĩra nĩ mahinda, time, no yo tu ĩkoragwo ĩrũgamĩte gatagatĩ gaku na destiny yaku. Ũguo ũngĩaga kũhũthĩra time ĩyo wega ũmathe Ngai, he maũndũ maingĩ mũno megũkũhĩtũka
thiini wa miaka iria wina yo thaici nikio rero umathe Ngai hindi ria angioneka to ti hindi ciothe onekaga. Maandiko makuga thiini wa ibuku ria ungithoma Jona na hau thutha yugaga ati he hindi ria wari munini ni wathia kuria guothe ukienda, no hindi ria ugakura mundu ungi ni agakunyita guoko na agutware kuria we mwenyewe utarenda, tondu ri na hinya ucio wa gwitwara kuria we urenda. Ihinda riri wina hinya wa gwitwara kuria ungihota, ika uria wothe ungihota, umathe Ngai, heana kiria giothe wina kio kuri we, na ndukanaherere uthio wake, ni tondu aria othe maregaga kiugo giake miturire yake ndicenjagia, miturire yao ndicenjagia. Ungitikira Ngai kana urege Ngai, in either way muturire waku no nginya ugucenjia. Either ni wamwitikira kana ndunamwitikira, either kana ni wamurega kana ni wamwitikira, muturire waku no nginya ugucenjia. Hindi ria wetikira Kristo thiini waku ni maundu maingi muno mekikaga thiini wa thi ya kiroho, Ngai agakwambararia agagukinyia gikiro kingi. No hindi ria ukirega Kristo, maandiko moigaga the rich young ruler, hindi ria aregire Kristo, ati he looked back sad and grieved, emotionally disturbed. Hindi ria erirwo indo ciothe endie na aheare thiini na arumirire Kristo, akigia na kiha muno tondu ari na indo nyingi, ni tondu gikeno no Kristo ngiahotire kumuhe. Uria turahunjiri muthenya wa umuthi, ni njui kuri andu maragira maundu maingi hwaini wa umuthi. Ni ndiramenya toko ni ukuonetie mirigo, ni ndiramenya toko ni uremetwo ni thabari, ni ndiramenya toko wina mathina makurigiceirie, maybe wi murwaru kana hena kaundu karakugia, gutiri mundu ungiaga kaundu karamugia. No reke ngwira hwaini wa umuthi, solution yaku ndikuoneka maundu-ini mangi, ndikuoneka thiini wa mbeca, ikuoneka thiini wa Mwathani. Na nikio maandiko maratwira mathai Ngai hindi ria angioneka, umwite hindi ria e hakuhi. Ngai amurathime muno. Njitagwo David Kechu na Jesu ni Mwathani, na Ngai athi na mbere akimurathima, mukiririkanaga ati Jesu niwe anja ya maundu maitu mothe. Kumumatha gukurehe maundu mega thiini wa miturire itu. Maandiko moigaga thiini wa ibuku ria Job ati tumumathe, tumutue thahabu iria ya goro thiini wa ngoro citu. Ngai amurathime muno na mwike wega. Tumainio Bwana, tumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata. Heri wamtumainio Bwana,
watapata baraka katika maisha yao, katika safari yao ya wokovu. Wale ambao wanaokutumaini o Bwana, baraka itawalinda, baraka yako Bwana itawafuata. Wale ambao wakutumaini o Bwana, neema yako itawa juu ya maisha yao, utukufu wako utakuwa juu ya maisha yao. Utawazunguka na ukuta kama Yerusalemu, utawalinda kutoka kwa mishale ya mwovu Shetani. Wale ambao wakutumaini o Bwana, vizazi zao wamebarikiwa, watoto wao wataitwa wabarikiwa. Neema itakuwa juu ya maisha yao, chochote watafanya kitafaulu. Wale wote ambao kutumaini o Bwana, wale ambao Bwana upenda kukutafuta usiku na mchana, wale ambao upanda mlimani na kulililia jina lako, wale ambao Bwana kuja katika hekalu yako na vilio katika roho zao wakikulilia, watapata baraka, watapata neema,
Rehema zako zitawa juu ya maisha yao. Wale ambao wanaokutumainia Bwana, wale ambao hawatumainio farasi ama vifaa vya vita. Oh Lord Father, the Bible says that some trust in chariots and some trust in horses, but those who trust upon the Lord, they shall never be discouraged. Oh, the stone of Zion, you lay a stumbling block, Koko. Wewe ndio jiwe la milele. Maandiko anasema la kwamba jiwe ambalo lililokataliwa na wajenzi na likawa jiwe la katikati, it became the cornerstone. Those who shall trust upon you shall never be put to shame. Wote ambao kutumainia Bwana hawatawahi aibika, kwa sababu wewe ni Mungu wa ahadi. Lazima utimize ahadi yako Bwana. Macho yako yanazunguka yakitafuta mtu mtakatifu, yakitafuta wale ambao wanaokutafuta kwa roho na kweli. Heri wale ambao wanaokutumainia Bwana. Heri wale ambao waamka usiku wakitafuta jina lako, wakikuomba, wakilia, wakikuambia wewe ni mweza yote, wakikulilia, wakikuambia tupiganie vita. Heri wale ambao wanaokutumainia Bwana. Wale ambao hawatumainio pesa, hawatumaini vitu za ulimwengu, bali mawazo yao na roho zao zinajua ya kwamba Bwana wewe ndio jawabu la maisha yao. Heri wa kutumainio Bwana. Baraka itawalinda, baraka yako Bwana itawafuata kila siku ya maisha yao Bwana. Vizazi vyao ni wabarikiwa, hawatakosa nguvu. Maandiko yanasema hadi vijana wataisha nguvu na watafifia, lakini wale ambao wanaokutumainia Bwana watapaa juu katika jina la Yesu. Afadhali kukutumainia Bwana. Tunakutumainia wewe tu katika haya madhabahu jioni ya leo. Wewe tu ndio Mungu ambaye tunayetamani. Wewe tu ndio Mungu ambaye tunayetaka. Hatutaki miungu zimechongwa na mikono ya mwanadamu. Hatutaki miungu ambayo haina jawabu la lolote. Hatutaki miungu ambayo haina uhai. Wewe mwenye uhai Bwana ndo tunatumaini ya leo. Wewe mwenye uzima wa milele ndo tumaini yetu. Wewe ambao uliyetuahidi kuishi nasi milele, wewe ndio tumaini letu Bwana. Hata tukakosa kile kingine chote Bwana, bado Bwana, hata mashamba yetu ikakosa mazao, ama vizizi zetu zikose ng'ombe, ama tukose hata chakula Bwana, Bwana nitakuangazia tu na nitakutukuza, kwa kuwa wewe ndio kila kitu Bwana. We worship you Jesus.
unastahili kuabudiwa, tunakuinua Bwana, unastahili ewe Yesu, unastahili pokea sifa kuabudiwa, Jehova, unastahili Baba wa mbinguni, unastahili unastahili wewe kuabudiwa, pekee Bwana, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wa uwezo, unastahili unastahili Mungu kuabudiwa, wetu, unastahili jioni ya leo Bwana, unaweza mambo yote, unaweza mambo, unaweza Bwana, Baba wa mrejesho, unastahili unarejesha zile kuabudiwa, Bwana, unastahili zile zilipotea Mungu wetu, Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba wa uponyaji, unastahili sifa zote ni zako kuabudiwa, Mwenyezi, unastahili unastahili Bwana, Yesu, unastahili, tunakuinua Bwana, unastahili unastahili Baba wa mbinguni, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. tunakuinua Bwana, sifa zote ni zako Mungu Mwenyezi, unatenda mambo zaidi ya fahamu zetu, unastahili kuinuliwa Bwana, unastahili kutukuzwa Baba yangu, unastahili Kuabudiwa, Haleluya. unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, Mungu anaweza, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili tunakuinua Baba yetu, Rabbi azimina shia Baba zimina yetu, hakuna mwingine kama wewe, jina lako litukuzwe. Mwinue Mungu wako pahali ulipo, mwambie anastahili sifa zote, licha ya mambo yote unapitia, Fadhili zako Baba ni za milele. anaweza. Unaweza Yesu, unaweza Yesu, wewe unastahili kuabudiwa Bwana, wewe uketie katika kiti cha enzi. We worship you Jesus, we give you glory. Baba yangu Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. ni wa neema, Baba yangu ni wa neema, Baba yangu Ni wa ni neema, wa neema Bwana, huyu Yesu ni wa neema neema yake ni
Yesu ni wa neema, ni wa neema, Yesu wangu ni wa neema, Baba yangu ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema, ni wa neema, hata nipigania ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema.
kumwambia hivyo. We worship you, mighty God. Umejawa na rehema Bwana, umejawa na utukufu Mungu wa rehema. We worship you, Jesus. Wastahili Yesu. You are neema. Huyu Yesu ni wa neema. Mungu ni wa neema. Milele Bwana. Mungu ni wa neema. Baba yangu ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema. Mungu endelea kumwambia tu ni wa neema ukiimba. wewe ni wa neema kubwa Bwana Yesu. Rehema zako ni za milele Bwana. Rehema zako ni za milele Bwana. Umejawa na utukufu wewe Yesu. Umejawa na utukufu Mungu wa rehema. Umeinuliwa, umehimidiwa Mungu wetu. Umeinuliwa juu ya miungu yote Jehova. Umejaa neema Mungu wetu. You are filled with splendor, O God. You are filled with glory, Jehovah Father. You are worthy of all the glory, Lord. You are worthy of all the adoration, Jesus. Endelea kumwambia hivyo. Hallelujah, wewe ni wa neema Yesu. Tunakuabudu Yesu. Ni wa neema. Baba yetu ni wa neema. Mungu wetu Ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema. Mungu endelea kumwambia hivyo ni wa neema. wa neema Yesu. Endelea kumwambia ni wa neema. Wewe ni wa neema. Mungu wangu ni wa neema. Baba yangu Ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema. Mungu ni wa endelea kumwambia hivyo ukiimba. Huyu Yesu ni wa neema. Mungu ni wa neema. Tunakuinua Mungu wetu. Huyu Yesu ni wa neema. Pokea sifa. Hakuna mwingine kama wewe. Unastahili. Huyu Yesu ni wa neema. Tunakuinua Bwana. Jina lako liinuliwe. Huyu Yesu ni wa neema. Uliyetuokoa ni wewe Bwana. Huyu Yesu ni Hakuna wa kama wewe. neema. Ni wa Tunakuinua kwenye neema. enzi ni wewe tu. Huyu Yesu ni wa neema. Unastahili Bwana. Tunakutukuza. Huyu Yesu ni wa neema. Unastahili Bwana. Wa neema. Neema yako yatutosha Huyu Bwana. Yesu ni wa Neema yako yatutosha Bwana. neema. Utatuponya Bwana. Haleluya Bwana. Huyu Yesu ni wa Hakuna mwingine neema. kama wewe. Ni wa Jina neema. lako liinuliwe. Huyu Yesu ni Tuko mbele wa zako jioni ya leo. neema. Ni wa neema. Baba yetu ni wa neema. Mungu wetu Ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema. ni wa neema. Ananijua ni wa neema. Baba yangu Ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema. tuko mbele zako Bwana. Tumeinua mikono yetu tukikuita. Wewe ni wa neema Bwana. Neema ya binadamu yaweza kuisha, lakini neema yako isikoisha Bwana. Ndio maana tunakuabudu Bwana, tukikwambia wewe tu ni wa neema. Oh, ni wa neema. Uinuliwe ni wa neema. Baba yetu Ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema. Mungu ni wa neema. Baba yetu ni wa neema. Baba yangu ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema. Mungu kayone hotaga maono
barari hoine o mothe wigua mahoya na ugacokia gutiri no mwana kurema mwathani oiguaga mwathani iria twagwita mwathani aya meruo-ini hoine o mothe aya mwathani marakurira ukahutie ngoro ciao ukocenjie miturire yao Baba, wastahili sifa na utukufu Bwana, watende Bwana, jibu maombi na dua zao. Tunakuinua Mungu wetu, jina lako lipewe sifa. Unaweza zaidi ya fahamu zetu. Jioni ya leo isingelikuwa ni wewe Bwana, tungekuwa wapi? Isingelikuwa ni huruma zako Bwana, hawa wapendwa wangekuwa wapi? Wengine wangeangamia, shetani alitaka waishe. Tunakuinua Mungu wetu, tunakuinua, tuna sababu Bwana. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, haleluya, ningekuwa wapi mimi? Singelikuwa ni Bwana, umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele. kama sio wewe Bwana ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe Bwana ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele, Baba yangu. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, Kama sio wewe Bwana, ningekuwa wapi mimi? ni wewe Bwana. Umejawa na rehema Haleluya, na rehema tele, umejawa na rehema Bwana. umejawa na rehema na rehema tele. Kama sio wewe Bwana ningeitwa nani mimi? Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Kama sio wewe Ungekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? ni wewe tu Bwana. Umejawa na rehema Haleluya, na rehema tele, umejawa na rehema Bwana, na rehema tele, umejawa umejawa na
umejawa rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele. Baba yangu, sio wewe ningekuwa wapi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele. Bwana, Kuinua Mungu wetu, kama sio wewe sijui ningekuwa wapi jioni ya leo. Wapendwa, tafakari mahali ungekuwa siku ya leo. Isingelikuwa ni mkono wa Bwana, ungekuwa wapi jioni ya leo? Mungu amekulinda, Mungu amekutetea. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Jina lako litukuzwe Mungu wangu. Haleluya. Tunakuinua Mungu wetu. Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele. kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele. Bwana, Umekuwa wa ajabu Mungu wetu, tunakuinua, hakuna mwingine kama wewe Baba yetu. Unastahili sifa zote Bwana, tunakuinua Mungu wetu. Tukulinganishe na nini Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Baba yetu. Wewe ni shujaa wa msalaba Yesu, hakuna kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. unaweza, Baba, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe. unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, Unaweza, unaweza unaweza, hakuna kama wewe. tunakuambia Bwana, Unaweza, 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 hakuna kama wewe. Baba unaweza yote, hakuna jambo ngumu mbele zako. Unaweza Mungu, moyo unye uwezo ni wewe tu. Utirudukure mwathani, we ni hotaga mwathani, ndure magoni undu ona uriku mwathani, na nikio tuka gukwambararia twikwira ni hotaga, we ni hotaga mwathani, ndure wale moni undu ona uriku Ngai, ni hotaga mothe Ngai. Mundu ni akinyaga mwisho, no we ndukinyaga mwisho. Nikio tukwihokete mona ngoro cira guthathai,
wewe uongezeke.
vitu vyote vya thamani kwetu. Tutavua majivuno katika maisha yetu, tutavua kiburi katika roho zetu, tutavua kujiona, tutavua kudhani ya kwamba tunajua kutosha, tutavua roho yote ambayo imetukumba jioni ya leo, roho ya kukosa kutenda mapenzi yako, roho ya kukosa kuenenda katika njia zako za utakatifu. Ngome zote ambazo zimefunga mawazo yetu jioni ya leo, tunaomba kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba yeyote mwana ameweka huru, yuko huru kweli. Siku ya leo ninanena uhuru katika mawazo yetu, tunanena uhuru katika roho zetu, uhuru wa kutenda mapenzi yako Bwana, uhuru ya kuwa na upesi wa kukutafuta Bwana, uhuru wa kuwa na upesi wa kuomba, uhuru wa kuwa na upesi wa kutafuta uso wako, uhuru wa kuwa na upesi wa kukupenda ewe Bwana, kwa ajili umesema kwamba kukupenda Bwana ni kuchukia dhambi na mambo ya ulimwengu, ya kwamba Bwana huwezi kula sahani moja na Shetani, ya kwamba giza na mwangaza haziwezi kuwa marafiki, haziwezi kuwa na ushirika. Mwenye haki na mwenye dhambi hawawezi kuwa na ushirika. Sisi ambao Bwana umeita siku ya leo, tunajitenga na maovu yote jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tuteue Bwana ili tukaweza Jehova kukutumikia kwa kweli na roho. Tunajua ya kwamba tuna maupungufu mengi katika maisha yetu, lakini umetuambia kwamba wote ambao wanaokutumainia hupata baraka. Siku ya leo Bwana, hatutatumainia farasi, hatutatumainia miungu mingine, hatutatumainia vifaa vya vita, bali tutakutumikia wewe Mungu. Tutakutumainia wewe tu Bwana, wewe mwana kondoo ambaye huosha dhambi ya mwanadamu. Tunakuomba utuoshe jioni ya leo, tukubalike mbele ya kiti chako cha enzi. Jehova, tulizaliwa kwenye dhambi, tumekuwa mahali ambapo kuna dhambi zimetuzingira, tumezingirwa na mambo ya ulimwengu mengi Bwana. Umbali tumefika Bwana. Jehova, tunaomba utusamehe yale ambayo tumeyatenda kinyume nawe Bwana. Tubadilishie nia na mawazo yetu jioni ya leo, tutakate na utakase na utuoshe, tukakubalike mbele zako, ili Bwana tukaweza kukula katika sahani yako ya utakatifu, kwa kuwa giza na nuru hazina ushirika. Ondoa giza yoyote katika roho zetu jioni ya leo. Tunanena mwangaza wako Bwana, ya kwamba neno la Mungu ni taa katika miguu yangu na mwangaza katika njia yangu. Neno lako liangaze katika roho zetu, sheria yako iandikwe katika roho zetu. Weka mawazo yetu huru Bwana, yakaweza kutafakari neno lako kwa upesi. Ondoa roho yote Bwana ya laziness katika maisha yetu, roho yote ya kusema nitatenda kesho,
iondoe katika maisha yetu Bwana. Tupe roho kama ile uliyokuwa na Yakobo. Tupe roho Bwana ambayo ilikuwa na Yesu. Tupe roho ambayo haijui kukosa kutafuta uso wako. Give us the heart, oh God, to seek your holy name. Give us a heart of perseverance. Give us a heart of persistence. Give us a heart of patience. Give us a heart, oh God, of progressing in the mighty name of the Lord. Tupe roho Bwana ya kung'ang'ana, kwa kuwa maandiko yamesema ya kwamba kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka siku ya leo ufalme wa Mungu unaungua kung'ang'ana, na wote ambao watakaoweza kupokea wataupokea kwa kung'ang'ana. Tupe hiyo roho jioni ya leo, roho ya kusukuma katika jina la Yesu Kristo, roho ya kukosa kukata roho Bwana, roho ya kukosa kuchoka, roho ambayo haijui kushindwa ni kusema nini, kwa kuwa tunaye Simba wa Yuda ambaye ni mtetezi wetu jioni ya leo. Oh, we have a high priest who sympathizes with our weaknesses. Wewe Yesu Kristo, you Melchizedek, the king of Salem, the king of righteousness, you seated in the highest seat of glory. You reign, oh God. Wewe ndio mtetezi wetu. You are our mediator, oh God. Tuoshe jioni ya leo na ututetee Bwana, tukakubalike mbele yako. Wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako Bwana. Haufurahii wakati watu wanapoangamia kwenye dhambi. Furaha yako Bwana ni watu wakurejee Bwana, ukaweza kuwavika vazi la utakatifu, vazi la uso wako Bwana, vazi la kuenenda mbele, vazi ambalo Bwana, ambalo tutaweza kukuja mahali pako patakatifu, kukuletea dhabihu za sifa na kukuabudu, na ukaweza kuzikubali Bwana. Hiyo nguo ndio tunaomba jioni ya leo, tuvike katika jina la Yesu. Tutoe nguo yote Bwana ambao ni ya kukosa kukucha Bwana. Tutoe nguo yote ambao Bwana haikufurahishi. Tutoe nguo yote Bwana ya dhambi. Tutoe nguo yote Bwana ya kukosa kutafuta uso wako. Tusamehe, tutakase Bwana, yaondoe maovu yote mbele yetu Bwana, katika roho zetu. Tuoshe, ututakase Bwana, tuvalishe vazi lako la utakatifu, vazi la kutafuta uso wako. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, tunakutumainia wewe tu. We worship you Lord. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Ni Mungu mwaminifu, akutangulie pia nawe mahali ulipo katika maisha yako, akutangulie na ili anapokutakaza, anapokushika mkono, shetani hata kupata katika maisha yako. So turathi na mbere na kwira Ngai atunyite guoko, atuhithe, atutherie, tondu nima tutingihota twina mehia, tugutwathathaiya Ngai witu atutherie, tondu ni kuri maundu magiragia roho wa Ngai acere ona riria taringi wa mwambararia na ithuĩ tuhonokete, na nigetha ngoro iria nyingi itahonokete ciume mwena ucio ungi makuhĩrĩrie Ngai, tondu kiugo twiraga tuthiũrũkĩirio nĩ ira ingĩ. Ni ũndũ ucio wĩ harĩa ũrĩ tũkũmũinĩra Ngai tu, ona tũgũthi kanitha kiumia, no nĩ habatie ugakoragwo wĩna ngoro ĩyo, ugakorwo wĩna ũthingu na ũtheru, nigetha Ngai ahote gũgũtongoria, gũkwarĩria kaingĩ, akwarĩria kũhetũkĩra iroto, kũhetũkĩra nyĩmbo, ona rĩrĩa waigua kiugo gĩathomwo kana rĩrĩa wathoma ũgataũkwo makĩria. Nĩ ũndũ ũcio Ngai amũrathime, tũthiĩ na mbere kwambarĩria Ngai witũ, tũtirĩkĩrĩirie ibada ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgũkunda tũmaĩ tũcokererie, tũthiĩ na mbere na kwambarĩria Ngai witũ. Nitangulie Bwana, Ngai we muhini, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihini, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba,
we niwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamugereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete ũkandurũka ndwangĩenda ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete ũkandurũka ndwangĩenda kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandurũka ndwangai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandurũka ndwangai kĩrĩa ũngĩenda.
muthemba mwega utweretie ona gakorana wiwa mwanya muthemba mwega enie Ngai muthemba mwega ukunete ugacama wega winipei muthemba mwega yenie Ngai muthemba mwega yenie Ngai muthemba mwega ukunete ugacama wega winipei muthemba mwega yenie Ngai muthemba mwega Ngai muthemba mwega riria twaguthaitha Baba ucenjagia maundu gutiri undu ukuremaga Baba Ngai muthemba mwega Mwathani mirimu yothe we nĩũhonagia ngoro meciria we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra we mũrigiti mĩrimũ yothe we nĩũhonagia ngoro meciria we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya we mũrigiti muthemba mwega utweretie ona gakorana wiwa mwanya muthemba mwega enie Ngai muthemba mwega utweretie ona gakorana wiwa mwanya muthemba mwega enie Ngai muthemba mwega utweretie ona gakorana wewa mwanya muthemba mwega yenie Ngai Ngai muthemba mwega mwini wa ũmũthĩ twagwĩta mũthemba mwega tondũ wegetie ngoro citũ Mwathani woteremagwo nĩ maũndũ Baba nĩwe twakumia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wĩhonanagia nĩ njũĩ nĩ ũhoti wa kũhonania hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wĩcenjagia mũtũrĩre wa mũndũ ũkamũtwara kĩwango kĩngĩ twarie nĩ ũndũ wa ngoro ici ikinyĩte mũico Baba aya marakuririra aya Mwathani moya riboti maigũria TV ya Theophilus Ngai aya moya
thimũ cio metha page ya Theophilus TV Ngai aya Mwathani ona makwĩrwo marakwambararia Ngai ririkana ngoro ici Mwathani nĩ kũrĩ o Mwathani ona marĩ itanda-inĩ cia ruo nĩ kũrĩ o marakũrĩra Mwathani ũtwĩra mothe mekĩkaga nĩ ũkoragwo ũkĩmenya Ngai reke maine rwĩmbo rwerũ Ngai reke mauge nĩ wĩkĩte reke mauge nĩ ũcenjetie maũndũ Ngai tondũ we wĩ Ngai reke mauge Mwathani nĩ ũmahonetie reke mauge Mwathani tigaga na koĩ mĩtũrĩre-inĩ yao matingĩanakinya hau igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe mũndũ ũyũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe mũndũ rĩu ngũthekereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku ũmahindũragĩria ithoma ngũmenye njiarwa ciao ciothe icio nĩ ndanire rĩu ngũthekereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku ũmahindũragĩria ithoma ngũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ nĩkĩo twakwĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe mũndũ tiga Ngai anakũrũĩrĩra reke wine rwĩmbo rwa kũrũĩrĩra arwĩkĩra thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwaku atĩ tigana kwĩ mwana waku thũ cia wĩtĩkio waku ingĩenda kũnina ahonirie ngoro ya mwana honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka
mahindurageria ithamba kumenye ciothe muno mwathani gutire ngai ungi hana tae mwathani wokuhonia ngoro cigo-inĩ wothe twakwĩnyihiria twakwambararia reke mauge mwathani tigana koe mwena wa ngai aya makinyĩte mũico-inĩ wa ũmũthĩ mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya ukona mwathani ariganĩirwo nĩwe ũmĩrĩria ngwĩra ihinda rĩakinya ũkũrathimwo wĩhe hinya nĩ mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya ukona mwathani Natamani ya kubariki jioni ya leo, mahali ulipo, akutende muujiza wako. Omba kubarikiwa na sitoki hapa usiponibariki, ukabadilisha yako jina ukamuita
umekuwa mwema kwa ajili ya wapendwa, kwa ajili ya pia nasi amenena nasi, ametusaidia, neema yake imekuwa pamoja nasi. Mwambie tu ni asante, maana yeye ni mwaminifu kwa ibada ya jioni ya leo. Mwambie ni asante na azidi kututumia, kutuneemesha, ainue hata watazamaji wetu jioni ya leo, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Thank you. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na tunakuinua jioni ya leo. Asante Bwana kwa upendo wako Mfalme, asante kwa neema Mfalme, asante kwa nafasi nyingine Bwana. Baba, umetupatia Bwana katika madhabahu haya Mfalme, na katika Bwana televisheni ya Theophilus, YouTube na Facebook, pamoja na yeyote Bwana ambaye Bwana amekuwa pamoja na sisi, tunasema ni asante. Hatulichukulia likiwa jambo la kawaida Mfalme. Bwana mabwana, kuna wengi wangetamani Bwana kukuabudu Mfalme, lakini Baba sisi Baba umetupatia nafasi, ukatupa nguvu Bwana. Asante Bwana kwa kutupatia nyimbo Bwana za kukuabudu Bwana. Asante kwa neno ambalo Bwana limenenwa siku ya leo Mfalme. Asante Bwana kwa yeyote Bwana ambaye Bwana amechukua nafasi Bwana, na ili Bwana ibada hii Mfalme wa ajabu ikakamilike Mfalme. Tunaamini ya kwamba Bwana imekubalika mbele zako Mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu ya ambaye Bwana amekuwa pamoja na sisi. Asante Bwana, tunaomba Mfalme baraka zako zikawe juu ya maisha yao. Ambao ni wagonjwa Bwana, tunaomba ukawaponye Mfalme. Ambao mioyo yao iko chini Bwana, tunaomba Bwana ukainue Mfalme usiku wa leo Bwana. Ambao Bwana hawajui la kufanya Bwana, tunaomba Bwana ukatengeneze njia Mfalme, maana una uwezo na wewe ni Mungu ambaye Bwana mabwana, hakuna jambo gumu kwako Bwana. Twatiganĩria andũ aku moko-inĩ maku Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ mathĩna mao Baba, na we Ngai nowe moĩ Mwathani, we nowe Ngai ũngĩmacugurĩkĩra Mwathani. Ithuĩ no twage ũhoti Baba, no we ndũngĩaga ũhoti igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Mwathani. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ Ngai we nĩ ũiguaga mahoya Mwathani. Thengiũ Mwathani nĩ TV ya Theophilus Mwathani, na hamwe na management yayo Baba, tũhe Ngai ũmĩrathime Mwathani, ũmĩhe favor Mwathani Ngai, ũmĩambararie Ngai, na wambararie Mwathani Baba arĩ wĩhokeire wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩa mũno na twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tũhona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you. Ngai nĩ mwĩhokeku, mũrori wa Theophilus TV. Niĩ njĩtagwo Joju wa Kĩnanda, gũthaka kĩnanda kĩu ndĩ na Jesũ. Kĩria mothe ndĩigua kwenda Ngai na kũmũkumia makĩria. Nĩ mwĩhokeku ti kawaida, kũrĩ ingĩ twaciaranĩirwo nao, angĩ magĩkua, angĩ makĩonja, kũrĩ ingĩ tũrĩ arika me maũndũ-inĩ ma thĩ, no nĩ ndĩranyiha na ngera Ngai andeithie ona ndĩmahoere na nĩgetha moke ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio mũrori wa Theophilus TV, Ngai agwĩke wega harĩa hothe uma. Ta ũrĩa ngwĩraga, ndũgakorwo no gũtwĩrorera tu ũkagĩa na ihinda rĩu rĩa kwambararia Ngai. Wĩ harĩa ũrĩ, ka wĩ wĩra-inĩ, harĩa ũkoragwo Ngai nĩonaga ngoro ĩyo, ngũhotanĩre atuĩka wa kũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ na kũmwambararia rĩrĩa twathomerwo kiugo, nayo ũgathoma Biblia yaku, na nĩgetha tũkorwo tũrĩ a mwanya. Ti ũndũ wa kawaida gũcagũra TV ya Theophilus TV we wĩ mũciĩ. Ngai amũrathime na amwambararie mũrĩ andũ a magegania. Kwĩna Pastor David nĩ egũtũririkania nĩ kwĩna kongamano ama seminar nĩ athuri na atumia, anake arĩa makuhĩrĩirie kũhikania, ĩgakorwo kũrĩa Njetha-inĩ, nĩgetha gĩtũtarĩrie date cigana, date 16 to 19 ĩgakorwo kũrĩa Njetha-inĩ. Ũguo ĩkorwo ndũĩ na ĩkorwo ta rĩngĩ nduonete promo ĩyo TV-inĩ, nĩ mahoya couples, athuri na atumia, na anake na airĩtu arĩa me hakuhĩ kana arĩa maraigua mahinda mao nĩ makuhĩrĩirie ma kũhikania, kuma date 16, 17 na 18 kũrĩa ao Mother Church Njetha-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩkega mũrĩ andũ a magegania. Producer witũ ma Jimmy Kiongo na kamera witũ ma Kevo, Ngai amarathime na nyuĩ makanitha-inĩ. Ngai amwambararie na amũhotanĩre. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Tũthiĩ na mbere kũrĩa TV ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Thank you. Baba, umejua kunifurahisha. Daddy,